Riwajata TV ni doka na tafarira ino ya mitugo na uduire wa mugikuyu na guku ni kwajata TV mwiroli the gento dogo ikana mutaboine uduri ngikwenda gukuria ni ati nduga ndukehere mutaboine tondu ni tuo kana kirira kiega kia uduire witu wa ugikuyu na mutarani witu ni arikiti gukinya thini wa studio na ni tukumuhe nigetha athie na mbere na gututara kirira kiria akoretwo agitutara kingi uduire witu wa ugikuyu Nijitako James Kairu na tukoragwo na ayo mutenya wa Thursday kwa bilia dha imwe na nuthi rucia handa ginya dha ithatu cia hwaini tugukorwo twi nawe na uria ngukwenda gukwihokera ni ati tutigukuboa nawe ikara mutamboini na namba itu ya SMS no iria kibugu mugwanja kibugu imwe imwe mugwanja imwe mugwanja imwe mugwanja tuma kiuria giaku o giothe kingi unduire witu wa ugikuyu na twihane ningukorwo ngikuriria kiuria kiu giaku kwi mutarani witu na ni akinyete thiini wa studio mutarani witu wimwega ndi mwega muno thank you ni tondu wa guka niguo niguo geithia mwiroreri mwiroreri na muthikiriria wa njata ni ndakugeithia hwaini wa muthi maritwa makwa njitagwo gitawa ng'ang'a wa mathu niä ndä må ithiegeni wa mbare ya njano aithiegeni no metagwa ngåi ndä wa rika rä a mwangi iciarä ro rä akwa njiarä irwo rarä handå hetagwo gatamaiå ga thamaki ngacoka ngakiumagara ngoka gwetha gå kå gä cuka na ndä kä rä må ramati na må tonyi wa rå rä rä näguo karibu sana thiini wa tabarä no njega gå kå kwanjeta tv mwä roreri ngwä cira nä raririkana kiumia gä thiru thursday twä rä gä te nä twarä hana tå kä arä rä ria å horo wa rå kemi twarä rä irie na tå koretwo må tarani witå akoretwo agä tå tara å horo wa ngemi ithano iria ciugagä rwo mwana wa kahä na ngemi inya iria ciugagä rwo mwana wa kairä tu na nä njuä nä å koretwo twaranä te na ithuä wega agä tå tara å horo wä giä ngemi icio må tarani witå nä ngwä ciria nä watå tarire na tå gä kinyä rana twarä kä rä ra nginya rå kemi rwa må ico rä a rugagä rwo mwana wa kahä ta twä re må thenya wa må thä mwana nä arä kä tie gå ciarwo akaugä rwo ngemi ithano kå ringana na kuma rä rä a twambä rä irie na rä u nä akiugä rwo ngemi ithano na inya kumanagia na hau gwathiaga atä a må ndå gwä two kairå rä u mwana arä kia kugä rwo ngemi nä tågå kinyå kia na nä tå kue na maå ndå marä a mothe magä rä ire gå korwo magä thiä na mbere no mbere ya tå ingä rä te hau nä kå rä andå mahutä tie ngoro yakwa nä wendo na nä ngwenda kå macokeria ngatho kiumia kä u kä rathirire nä ndaririe å horo ngiuga nä tå rä na må thuri må nyanya wa må ka wakwa må thuri wä tagwo Martin Kamau wa Kariuki å rethagä ra å boco andå ake kå rä a njuga kari thä ka na andå acio athä ka nä nyonete wendo wao wa magegania må no thuri å cio nä twamå hurå kirie må thenya wa kerä itå ra rä tagwo rä a gathågå kå rä a gatåndå ya rå gongo gathågå ä thä inä wa gä tuamba na andå acio athä ka no nyende kuga ngai wa muoyo marathime nä tondå wa å ndå å rä a ndonire meka magegirie ngoro yakwa må no må thuri å ngä å raharä rä irie andå a må hä rä ga wao andå a nyå mba yao må thuri wä tagwo Peter Kirika wa njå gå na ekå rä a mwena wa må ranga kariå a aracokanä irie nyå mba yao hakuhä othe athuri akå rå athuri ethä ona anake nä getha moka mathikä rä rie å ndå ire ratindire nao må thenya wa ira må thuri å cio nä ekä te å ndå wa magegania må no ena wendo må nene må no wa rå rä rä na nä kå rä na andå aingä må no mahå rä te thimå na kairå nä tå thikagä rä rio nä guo nä tå thikagä rä rio nä nyonete å guo na må no nä atumia na koguo nä ngwenda kå hoya ngai etä kä re kå rå gama na ithuä na nä arå gamä te na ithuä na nä getha tå hote kå reka rå rä rä rå menye å rä a tå thiä te nä twaririe kiumia kä u kä rathirire å horo wa rå kemi rwa å camba na tå kä aria å horo wa å camba tå kiuga kä hoto nä å camba å kä rä rä ria nä å camba å horeri nä å camba kä o nä å camba maå ndå mau mothe nä twamaririe tå kä enda kweretha tå kä enda gå thiä na mbere na gå tarä ria å camba nä kuga atä a tondå andå meciragia å camba no mbara kana hihi o å rå me tondå onaguo å rå me nä å camba na nä ngwenda tå tiri hendeto icio cia ngemi na kuga atä må ndå å rä a å hotaga gwatha
na kunyita rurimiro wake iyo niyo jamba iria nene muno uria uhotaga gwatha mundu uria uhotaga gwatha na kunyita rurimiro wake niguo iyo niyo jamba iria nene muno iyo niyo jorua ya ruriri niguo ni tondu muthuri wi mucii mukawa muruguo hau na ndungihota gwatha rurimiro waku ugaga uria kwenda we nawe muiretu uhikita thaini wa muci wa muthuri muna urona ici ciaraguo no kona nya ciaraguo ukarekia ciugo ria wothe ukwenda we ni uremetwo ni kugia na ucamba wa muci na kuoguo ni ngwenda kuga ona tetia itu mundu uri ungihota kuhuthira rurimi rwake wega iyo niyo jamba ya ruriri kuhuthira rurimi wega na kuoguo no hoe muno muno ngai atuteithie tukahota kuhuthira rurimi wega riu ndagike no ndirahuthira rurimi nigetha hote kwaria na ruriri na nigetha hote kurutonya kuguo rurimi ni rwahuthirwo wega mundu agatuika jamba niguo kairu thiini wa mahinda mau mahitukite ni twaririe uhoro wa mwanake agithia kore mutumia ni araciarira handu mukiraini wa njira tukitaririe ura wothe guthie no he mundu umwe tutagwetire uhoro wigie mutumia tukiuga riu ngwenda tuge kaundu kamwe tukegie mutumia nigetha tuingirire undu uria ngwenda twarie muthenya wa umuthi njuge mutumia agithia kore mutumia unge agiteithikira kana agiciarira handu mukiraini wa njira kana handu githakaini kana mugunda ucio amuoyaga akamutwara kwa muthuriwe mutumia ungiriu mutumia angikora mutumia unge na wona amutwara kwa muthuriwe riu igongona rikahuana ota aciarira gwake nyumba atoro riu ni mutumia amutwara kwa mutumia tondu riu mutumia uraciara ni ari nyumba gwake ri riu akorwo ni mutumia unge agiciarira githakaini kana njira-ini ri mutumia ucio arikia kumuteithia arikia guteithia kana arikia kugia na mwana mwana ucio ekuoywo na atwarwo nyumba gwake ota agia undu uria ukugia ho ni ati karugano karia gakuria muona u tondu hatire na muthuri gatigukorwo kari ho no gikuyu undu ucio ndwakirigaga tondu ni kiamenyaga gwaciarwo mwana wa kahigwo gwikwo atia he undu umwe wari wa bata muno ni tondu hindi ria mutumia ucio aririkia kuingira thiini wa nyumba yake atumia a muhiriga wao aitura arata ni mamenyaga ni kwagia na mwana woka na kuguo makaingira thiini wa nyumba iyo na makoiga ngemi hau ni ho ndendaga hatuike gathoro mundu ka uhoro wigio ciari nigetha atumia muthenya wa umuthi mamenye ati hindira mutumia aciarira thibitari uguo mutumia aciarira njira-ini oyo ni atumia aria angi aingagirio nyumba gwake na gukaguo ngemi uguo niguo mutumia arikia guciarira thibitari reke nyumba gwake gukorwo kwina atumia mamwetereire na meguka wonoka na wona aingiria mwana moige ngemi iringaine na mwana uria waciarwo kana ni kahina kana kana ni kairitu koguo andu matigakorwo na rugano rwa kuga ati mwana aciarirwo thibitari na koguo gutire ngemi tondu ndikwenda kuga na ndikwenda kurehe urutani wa ati mwana aciarire mucii aciarirwo mucii atumia maciarire mucii tutikwenda iku icio koguo ni maciarire thibitari no wona mwana ainukio kugwo ngemi iringaine na mwana uria woiguo ucio ni wira wa atumia riu kairu wona ngemi ciarikia kuguo na nicio icio turikitie gutariria ngemi icio ni ciaugaga mwana uria waciarwo nu na wona gwaciarwo kahi gagituo ritwa kahi ka mbere mwana wa kahi wa mbere atuagwo ithe wa uria uciarite mwana uyu ithe riu ithe niguo ni angikorwo ni ndaciara mwana uyu ngatua baba ng'ang'a wa mathu koguo mwana ucio agetwo ng'ang'a angikorwo ni muiritu agetwo maitu wa mbui na wona gwaciarwo irungo ria keri narä rigatuo kwa mutumia na haha he kaundu ngwenda umenye kungä ciarwo ciana cia mahatha itigayukanagio ituagwo mwena umwe ongorwo yuma ihinda ria gutua kwa mwanake ciana icio cierä ona ongorwo ni kahä na kairitu igutuo kwa mwanake icingituo icingigayukanio riu no wacigayukania iyo yarä ndirå na yacungagä rä ria ciana icio gukua
ono muthi uyu ni cungagiriria na undu ucio ni njuwe ni ukoretwo urumirirwo no no kuri na andu maretwa mbura matumarenda kugayukania ciana icio wacigayukania we wacigayukania na ngai ndonire acigayukanie no kuringa ikuringa thi undu uria wiho ni ati wahota gukorwo uciarite kahi ucoke ihu ria keri riciarwo tumahatha ria birire riuke kahi na kairitu uguo ni kuga guguciarwo ithe wa mutumia na nyina wa mutumia maitugwa tari muciare aiya na ngikorwo ni kairitu ge kuma mbere ya kahi gugutuo nyina wa mwanake ucio na gutuo muru wa nyina na mwanake ucio gutari kana ona kamwe gatuitwo kwa mutumia na gwiciria hau ni ndatheria wega uge kugikorwo ati angikorwo ni iciara ria keri mwana wa mbere aciarwo akahe atuirwo ithe wa mwanake niguo koguo athi guciarwo iciara ria keri ri guciarwo tumahathari gwaciarwo kahiri mbere ri kahi kona rio wa mbere kamonyo ka mbere kairitu karumirire ciana icio ciere igutuo kwa mutumia koguo igutuo ithe wa mutumia na nyina wa mutumia muthuri hau nyina ndegutuo agoro ni kairitu ge kumonyoka mbere twana tou tweri kau kamwe kairitu ge gutuo nyina wa mwanake na kahi gatuo muru wa nyina na mwanake kugu gugukoko kwina ciana ithatu thini wa muci ucio na gutiri kana orona kamwe gatuitwo kwa muiritu ni twaiguithania uguo niguo gwakoragwo na wona twa kinyuke ikinya riu ringi irungo riu ringi ni tukurora uhoro wa maritwa wona twa tu gukinya hari ya mwana acokagio ihuine aciarwo rita ria keri hau ni hongenda turorere maritwa tondu muthenya wo muthi gikuyukira huthira maritwa moru muno muno gweta ciana ciao na maritwa mau gikuyu gietaga andu maritwa mau na makurage kamachenjia mwana acoka ihuine nigetha mundu atige kurumirirwo ni roho ria withaino wa ritwa riake wona twakinya gucokia mwana ihuine hau ni hongwa nda turorere maritwa muthenya wa womuthi mundu gwitwo kairu heka undu ngwenda wone riu tondu mwana ucio ni arikia kugirwo ngemi na ni aheo ritwa ri gugwikwatia ihe ni tumenye ni wega tumenye gugwikwatia undu uria wi haria ni ati riu ona gwakinya uguo nyina ni okiriria rutiini ni okiriria gitikiria guikarite na nyumba ino ndikuhatwo giko kiria giothe kiuma nyumba ino ona maciariro maya matikuhatwo ni kweherio mekweherio matwarwo haria muico-ini wa nyumba undu uria wiho ni ati o hau rurini gwiciria ni uyu nyumba ya mugikuyu uria huana haria rurini mwena wa umotho ongo gwaciara ukairitu mahuti mau mothe na makoro maria tondu atumia ni maroa marigu muci uyu kwi marigu maraumbikwo mena kirira kingi kihithanie gitari gia king'ang'a-ini gia irigu riu ria kumbikwo riugite atia hena marigu mangi marahihio me moe mau ni turataurire na turauga ni uturo muraya wa mwana ucio riu koguo kiu ni kirira gia king'ang'a-ini kiu gitigutinda gikihithwo no kirira kiria kia irigu riria riumbike riu rina kirira kingi gia utonyi nigetha atumia nio magatonya mwiretu uyu nigetha makimwira ni atia mekaga hindi iria mekaga uguo marigu maya riu ni ngwenda wone ni marowo mamwe makoro mau wona wakora makoro maigitwo mwena wa umotho wa haria rurini ukamenya ni kairitu gaciare womotho wona wakora mahuti macokanĩrĩirio mwena wa ũrĩo ũkamenya nĩ kahĩĩ gaciare thĩinĩ wa nyũmba ĩyo koguo mũgĩkũyũ nĩ arĩ rũũri rũingĩ mũno rwahotaga kũreka mũndũ ataũkĩrwo ũrĩa maũndũ marathiĩ ona atarĩ mwĩre rĩu kuumanagia na hau nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ wĩ na bata mũno mwana ũyũ rĩu nĩ marekania na nyina njogu nĩ thigira no nĩ gwatigara kĩndũ gĩtagwo rũrĩra rurira ruria turutaga thimo tukoiga ati yenda muno ikuraga rurira tondu yenda muno icunaga nginya ikarenga rurira hakagia kironda ndio ni mburi kana ng'ombe ni mahio mburi ng'ombe indo ta icio riu haha onake mundu ni ari rurira niguo na muthenya wa muthi ngwenda twarie uhoro wa kirira kia rurira ruru nigetha tumenye rurira ri ni rutu rwathiaga ku ni rutu rurira rugite atia
kiu nikio kirira kiria ngwenda twarie muthenya wa muthi na rurira ni kindu kia fata muno tondu mugikuyu ugaga ati rurira rutiumanagwo agacoka koiga ati rurira rutithambagio ruwi ni ngwenda tulikarikire hanini tuge ati rurira rutiumanagwo uguo ni kuga atia nigetha tutaukirwo rurira rutiumanagwo ri tareke twiurie mwana egwikwa atia nigetha tuhote gutaukirwo ni thimuo ya mugikuyu mwana arikia kurengwo rurira ni ohirwo makundo meri ikundo rimwe ria thii mwena uria uma njogu na ikundo rimwe ria thii mwena uria uma mwana hacoka rweji ruria rwenjaga mutwe ri rwarenga rurira gatagati ka makundo macio meri uguo ni kuga mwana atigirwo na mwena umwe na ni mukundike na rurigi rwa mugio kana rwa mukeu rutanduritwo rĩu ona ndauga rũtandurĩtwo andũ arĩa moĩ ũrĩa ndigicio itanduragwo nĩ ekũmenya ũrĩa rũtandurĩtwo kũguo rũtikuoha rwĩna igoko rĩa ruo rĩohaga rũrigi rũu ruohaga rũrutĩtwo igoko rĩrĩa kũu nĩkuo gũtandura rĩu kau ga thĩiniĩ kau gatarĩ na jams ona hanini kau nĩko kohaga rũrĩra wona rũrĩra rwarĩkia kuohwo he kĩndũ gĩkũhakwo ho hekũhakwo mũrarĩ wa itara itara rĩrĩ rĩa nyina wa riko ndogo ĩrĩa yumaga rĩu nĩkĩo ndaria ũhoro wa itara tondũ itara nĩ ngũ iria nĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩare haha igũrũ wa riko na nĩ ngwenda ũmenye itara nĩ handũ ha bata mũno tondũ ona kahiũ ka mũruithia kaigagwo itara tondũ kaigwo itara gatingĩgĩa jams hau hatirĩ hatirĩ na jams koguo ndogo ĩyo na ndakwĩrwo na kahiũ ka mũruithia kaigagwo itara na kahiũ gothe ka mũruithia no mũhaka gakorwo kena mũkonde mũkonde nĩ handũ haha he handũ rĩ hena karũa karũa kau nĩko mũkonde ndikana nĩ twaiguithania nĩkĩo tugaga ndeto nĩ ciekĩrwo mũkonde ũguo nĩ kuga nĩ wanyitithia nĩ wetĩkanĩria na ndeto icio kũu nĩkuo gwĩkĩra mũkonde rĩu mũrarĩ ũyũ wĩ haha wa itara nĩguo ũkũnyitwo nĩ atumia aya marute mekĩre mwana haha rũrĩra-inĩ rũrĩra nĩ haha mũkonyo-inĩ wona rwekĩrwo hau rĩ macoke mekĩre igata wona mekĩra igata he kĩndũ kĩngĩ megwĩkĩra maguta ma mbarĩki nĩ kwarĩ mbarĩki hĩndĩ ĩyo ona nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩahũthĩkaga na mbarĩki nĩ kĩndũ kĩahũthĩkaga na kĩa bata mũno mwarĩki nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwa gĩkũyũ na kwoguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no njuge atĩ gũtirĩ igongona mũciarithania hĩndĩ ĩrĩa areharĩrĩria no nginyagia akorwo na maguta ma mbarĩki thengiũ mwĩrori-inĩ tondũ gũikara mũtambo-inĩ nĩ tũkwakũmenya maguta ma mbarĩki marutaga wĩra ũrĩkũ ndũgaikare haraihu na TV yaku